Andu angi tukwenda tukurane muthenya wa umuthi ni arutani. Yes. Nirona mwarimu wa nathari, mwarimu wa ECD. Mwana ucio mwarimu ucio arehagirwo kana. Gatari ginya kuthira poti. Yes. Kana gatoi ginya kunyita karamu. Yes. Kana gatoi ginya kwaria. Kana gatoi ginya kunyita karamu. Na kana kauma gakinina mieri 3. Waigua githugu kiria karatoreka na gikuyo tondu tuthe tukimenya language nyingi. Kana kau gatwinagwo gatwika mundu ni mwarimu ucio na gutiri mundu mutamburaga. Na gutiri mundu mutamburaga na gutiri mundu ikaraga thia geciria wira wa mwarimu wa nathari ni muritu muno. Ni twa matambura. Ona ndaririkana ngitwara mwana thukuru uria athire rita ria mbere. Hakiri ciake tondu thukuru gukire na tumicuha twa ciana na handu ha guthakira. Hakiri ciake cia mwirire wona thi thukuru ni guthaka. Riu na njura iruti thakagira. No riu ndagika eno ati ni aheagwo mwaka gokageka ni oyo uria mekaga ona heka undu atire ti gutinda ngigweta haha meka wira utari neat uria meragwo riu ona magika homework nyumba ni njigua gweta kaugo kau akamenyo nake ndaneka wega akagweta kaugo kau meragwo ari mwana thari ni twamurutira kofio na inywe no atoma ndirikane my sister ri na ni njigua getagwo heta ni ndi sister omwe munini etagwo heta athi thukuru muthenya wa mbere twakiriane na nene kumukira ri ainukire after assembly Aino kakira Mario akira mami atiriri ino mami tulirikana gatugitwa kire thukuru ati ndero ni thomire muno ciana narimu nona mwarimu arutaga kana kau from kwaga kumenya kurumirira watho nginya gakajia kugia na mutaratara mwega wa watho na gakamenya ati ni watho na gakaurumirira wega koguo tukurane nginya arimu acio makiria acio a nathari